Kũringana na kalenda ĩrĩa yarekereirio kĩgomano-inĩ kĩa ambunge na maseneta gĩgĩtongorio nĩ President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga mwena wa Naivasha, kahinda-inĩ gaka riboti ya BBI yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtiriha kiumia gĩa kerĩ gĩa kũnganĩrio irore. BBI atongoria amwe arĩa mamenyitaga mbaru matongoretio nĩ Raila Odinga moigĩte atĩ gũthara mahinda ũngania wa irore no nginya wambĩrĩrie kiumia twerekeire, ĩndĩ amwe maroiga atĩ hatirĩ bata wa kũmĩhanyũkia makĩria angĩkorwo ĩrenda ĩgateithia bũrũri. Lakini inakaa ni kama kuna watu ambao wanajaribu kudanganya rais wetu ambao tunampenda na kudanganya Raila Odinga atuwafunge milango wasisikiza watu wengine. Listen to everybody. The Senate should be an upper house. It is going to be very dangerous if we devolve more money to the counties and you want to make Senate to be a flower girl. Hiyo sisi hatutakubali. Na wale wanasema tutapitisha vile iko, sisi tunasema ngo. Atongoria arĩa marenda mũbango wa kũhĩtũkia riboti ya BBI ũtige kũhanyũkio moigĩte atĩ gĩthomo kĩrĩa bũrũri ũthomete thabarĩ-inĩ ya kũgeria gũcenjia watho nĩ atĩ hĩndĩ ciothe andũ mehanda na mĩrũgamo mĩrũrũ na mahinga ndirica cia mĩario, kĩrĩa gĩciaragwo nĩ mũbango wĩna ũtingiaru na nĩho BBI yerekeire yarega kũnyihanyihĩrio ihenya. Hata uweke ile kuku moja ako nayo kwa hiyo BBI, hata uweke ile nyumba yake kwa BBI, hata iunga mkono. So baba Raila na Uhuru Kenyatta, don't waste time, tupe hiyo kitabu tuweke tick. Gũkinyĩria mweri-inĩ wa kana mwaka twerekeire, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM oigĩte atĩ riboti ĩno yagĩrĩire gũkorwo ĩikĩirio mĩtĩ na ĩngĩkahĩtũkio President amĩkĩre kĩrore mweri-inĩ wa gatandatũ tondũ yarĩrĩirio kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, ĩndĩ atongoria amwe maroiga atĩ mũbango ũyũ ndũraingĩrana wa kũhanyũka kũhĩtũkia ũndũ ũkagarũrania mũthingi wa bũrũri wa Kenya, andũ amwe marĩ na henwa ngoro-inĩ ciao. Mĩaka ĩrĩ twatura tũthiũrũrũkaga twanagĩrĩra kĩng'ana twa-inĩ tũkĩraga andũ ũkai mũtũhe nĩkĩ mũrenda, no rĩu arĩa matarendaga tũthiĩ thabarĩ ĩyo nĩo marambĩria rĩu ningĩ gũthiĩ tũkona-inĩ twao makiuga nĩ tũrenda document ĩno ĩhingũrwo, atĩ harĩ maũndũ tũrenda mekĩrwo harĩa thĩinĩ. Mwarĩ kũ rĩrĩa twetire bũrũri ũke warĩrĩrie ndeto ici? Ikundi citiganĩte cia kanitha no ciĩrĩte President na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mahĩmbĩrie mĩario na mawoni ma andũ arĩa angĩ, ĩndĩ o manyitĩrĩire atĩ mũrango ũcio nĩ mũhinge. Na nĩ tũkũmũhoya kanitha ona inyuĩ na arĩa angĩ nao marauga atĩ BBI ĩno ĩhingũrwo, ona inyuĩ angĩkorwo mũndũ nĩ akwenda hihi kaũndũ gagacenjio nĩ agakarehe rĩrĩa we akenda gacenjio, no no ya BBI tũkũmĩtwara ũrĩa ũguo ĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.